Yes. Harĩa ndĩ rĩ, ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũrĩa ũronania atĩrĩrĩ, atĩ ndeto iria iheanagwo cia nginyanĩrio rĩ, Mũcene. Ĩĩ. Ndeto iria iheanagwo cia nginyanĩrio rĩ, atĩ arũme Ha. Mhm. Arũme nĩo matongoretie harĩ gũciheana. Mũcene rĩu watigĩirwo arũme. Ĩĩ. Atĩ na Ĩyo riboti nĩ tiki, nĩ ya ma biũ 100%. Atĩ gĩcunjĩ kĩa 52% kĩa arũme nĩo makoragwo magĩtambia ndeto itarĩ na ũma na cia mũceneneko. Gĩcunjĩ kĩa 48% nĩ atumia. Yani nĩ mũtũti nĩ mũhĩtũki, koguo mũcene ũrĩa rĩu haha ũheanĩtwo gĩcunjĩ kĩa 60 nĩwe niĩ ndĩ 40. Ahe. Haya, thikĩrĩria rĩ. No tũhĩtũkire rĩ? Ĩĩ, thikĩrĩria. Namba ya andũ arĩa makoretwo makĩheana mũcene ũcio wa gweta ĩhana ta ũũ. Namba 1 nĩ kuma kũrĩa Ukambani. Ĩyo Gagũtheka. twĩna tũhold ta surprise. Namba 1 nĩ acio. No, namba 1 nĩ ithuĩ. Ithuĩ Gĩkũyũ. Ĩĩ. Sorry, namba 1 nĩ sisi. Number 1 Agĩkũyũ. Atĩ nĩ Mount Kenya nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ mũcene. Kana nĩkĩo tũrandĩka kũrĩa mĩtambo-inĩ maũndũ maingĩ mũno. Namba 2 nĩ Ikamba, nĩ Ikamba-inĩ. Tũkabuatwo nĩ Ikamba. Namba 3 nĩ andũ a kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Coast. Ah, jameni, nilisikia, njoo nkwambie. Ĩĩ, rĩu rĩ, Twambĩrĩria reke ngwĩre. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ marĩa mothe tũreka rĩ, nĩ ũkoraga atĩ mũndũrũme nĩ egũkorwo akĩheana ũhoro nĩgetha agũrĩrwo kanyamũ ga gũkunda. Oh, kũrĩa ba nĩkĩo mwĩranaga nĩ nyonire mũtumia waku akuĩtwo nĩ mũhĩa. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, marauga ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra, makaria ũhoro wĩgiĩ arũme gũthaya, makaria ũhoro wĩgiĩ arũme kwaga gũkorwo makĩenda gũkua mĩrigo kana kwaga responsibility. Matikwenda wĩigĩrĩrĩki wa maũndũ. Tacokera twauga statistics ĩrauga tongoretie mũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa Gĩcunjĩ kĩa 52% rĩ, nĩ arũme, magacokerwo na gĩcunjĩ kĩa 48% nĩ atumia. Namba 1 nĩ ithuĩ Agĩkũyũ, namba 2 nĩ Ikamba-inĩ, namba 3 nĩ kũrĩa mwena wa Mombatha kana Coast. Tũthiĩte wega mũno, na he rwĩmbo rugaga rĩu thikũ ici tũracigua na arũme, ngwĩciria nĩ rwakindĩrwo nĩ riboti ĩyo ĩrarekererio, na tũtingĩgĩkaria riboti. Arũme, thiĩi na mbere na mũcene, nĩ ũraka bũrũri. Reke nyambe nyingĩre niĩ gwakwa na Ceceni hakuhĩ nawe.